Kiroko gĩa thaa ĩmwe nĩguo mahenya maya mahurirwo cabi mwena wa Keringet gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kuresoi ya mũhuro itĩna-inĩ rĩa kilomita 21, kilomita 10 na kilomita 5. Ihenya rĩa kilomita 21 mwena wa airĩtu rĩhotanirwo nĩ Catherine Siogong, mwena-inĩ wa arume Wesley Kipkemoi akĩhotana. Ihenya-inĩ rĩa kilomita 10 Brenda Chepchirchir atongoria mwena-inĩ wa airĩtu, gũkũ nake Amos Kirui agĩtongoria mwena-inĩ wa arume. Ndio haikuwa rahisi, lakini tulivumilia mpaka tukamaliza. Matumaini yangu ni kung'ang'ana kwa mazoezi, nikimbie nipate sponsor niende ng'ambo. Ona arĩa matarĩ na ũhoti wa kuona nĩ manyitire itemi mahenya-inĩ macio, harĩa Wesley B ayũkirie ũhotani agĩtũgĩria abangi a mahenya maya nĩ ũndũ wa gũtambũra ona arĩa marĩ na mawathe. Na imekuwa mara kwanza hapa hii mbio ifanyike, ndio maana tumeweza kufika mahali hapa tukiwa Paralympic, na niko na matumaini kubwa kwa maisha, kwa sababu venye tumepewa nafasi siku ya leo tuweze tushiriki mbio hizi. Naomba watu wa AK atushirikishe hiyo mbio kurecognize watu wa Paralympic. Disability is not inability. Kama ni 10K, watu wa Paralympic anamaliza 10K. Muoroto munene wa mahenya maya nĩ gũthomithia mũingĩ bata wa gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie na makĩria mĩtitũ, harĩa ahotani mahenya-inĩ maya magatugwo nĩ President William Ruto mũthĩ wa Jumatatũ rĩrĩa akagenera gĩcigo gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kuresoi ya rũgongo kaunti-inĩ ya Nakuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna.